Jina la Bwana litukuzwe, aliye juu mbinguni ainuliwe. Karibuni sana kwenye ibada yetu ya leo, 1 hour service, kuanzia sasa mpaka saa 10 kamili, saa 9 mpaka saa 10 kamili. Mahali popote ulipo, ninakungoja kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka kushare tunapoanza ibada yetu. David G. Mwaura, nidamuona nyinyi ni watu wa nguvu. Wageshimo urage unasema tuned, yani umeingia mtamboni. Thank you very much. Inyuothe muraigira, Ngai witu aromurathima. It is a Wednesday and a power packed Wednesday. Mukajira mwiko ukiingia online, kitu cha kwanza jameni siku nisalimia tu anikihara wa asubu. Praise the living God, amen. Bote James tuned, si mukiingia tu mnanisalimia kwanza watu wa Mungu. Mukiingia mnanisalimia nisikie vizuri. Maina Jonathan, tuned as usual. Hivyo nisalimieni tu hivyo, nisalimieni mniambie mko wapi. Mniambie kama sauti yangu iko sawa na kama picha iko safi. Ani Jogu from UK, asante sana. Nikijua mko wapi ninafurahia. Lois Wanjiko kuma Saudi Arabia. Margaret Mohoti, Maina Jonathan, David G. Mwaura, Anita Shix, Sophie Destiny, my good friend, Bitua So, Mwariwa Shekek from Nakuru, Shikokuria, Sophie Destiny Rauga present, Mark Maguru, Kuma Oman, sister, hey, Margaret Mohoti Kuma, France, Teresia Jorogewe wake abuene Joe, Paul Mburu Kuma High Ridge, Jirai mweko, totanajia kiugo kia Ngai. Ninawapenda sana. I salute you people. Thank you for being part of my ministry. Kama kawaida hapa King Fahad, Saudi Arabia. Sofika uneka agenagia mono. Ndio ka King Fahad. Grace Nyaga, Dubai. Monica, Germany. Meguthe, Maine kwa Joho. Paul Mburu, Pastor Praise the Lord. Bote, mtumishi niko Mombasa. Mombasa mko hapo na Meguthe, huko kuna watu. Meguthe yuko huko. Mwale washege, hi pastor, everything is fine. God bless you. Waithira Kings we kule mashani ni makerisho. Margaret Maina wero Ngai, good. Kila kitu iko sawa niguo beat wasu shwarauga. Ann Kate, ndako gaithia, dagaitheka kuma Kenyatta Market. Gladys Ndegwa, praise the Lord. Niko Watamu, kule Malindi. Kinywa wairatu, dugata ya Ngai. Wisdom Joseph, Jane Wanjiro, Grace Nyaga from Dubai, clear and smart. Sophie Etado, Shikokuria Etayado. Share this video. Ben Glory, mwai witoa video wa nguvu. God bless you. Irene Gathoni, we Kahawa West, hapa tu. Wacha nisome kutoka hapa. Irene Gathoni, kuma Kahawa West. Joseph Itune, na kupakta hapa. Evangelist Jenga, thank you very much. Luce Kemani, Al-Qadisia, yine mukanyo ni yohoro. Al-Qadisia Street, huku niko Ngai, Saudia. Jane Wajiro kuma South Africa, Mungu akubariki sana. Ann Kate, unasema present. Marianne Jonathan from Nyeri, from Nyeri. Anita Shix, man of God, and pray for me today from Weki. Leo tunaomba, kaa hapo kwenye mitambo usitoke. Mungu anatenda jambo. Grace Liza, Saudi ndani. Evangelist Jenga, tunapatana jioni ujue kwenye ibada kule kanisani, mkue tayari. Miriam Waithera, thank you. Ekayo ndenda tuine rwimbo niguo tuheane opportunity ya gushare. Diaspora tuko ndani, London Pap, Mure Eda Aida, Edith Kimani watching from ACK St. Paul's Kiambu. God bless you. Wodhayaga Kinya, Parklands. Sasa fanyeni hivi kwa kifupi. Waiteni marafiki wakuje. Tunaelewana? Share this video. Enda mahali kumeambiwa share. Wewe share tu. Zile group zote uko nazo kwa Facebook. Share huko. Watumie wakuje wasikie neno. Tulikubaliana na nyinyi, we shall tutabadilisha Facebook iwe ni mahali watu wanakuja kusikia neno. Iwe ni another global church. Fanyeni vile mlifanya jana. I want to see sharers. Watu wana share. Tulikubaliana sharing is caring. Sophie, fanyeni hiyo maneno. Mudhoni wa sing.
watching this nikiwa Marigiti. Huko Marigiti Mungu yuko. Ruse Kanyi wa Mombasa, Mary Bogwa from Bahrain, Bro Daniel tuko ndani, Apostle Jane Wanjiro, niko ndani mchungaji, asante Wagesi Magi tuko sawa. Leo neno ni lingine kali. Na mnajua mahali tuliachia jana, lazima tuendelee kutoka hapo. Ninawangojea muite watu, ikifika na dakika 10 tuimbe hii wimbo. Tuimbe mukishare. Wewe are you sharing? Hata wale wako kwa page ya Sir James Kenyan, share huko. Tugoce Ngai mahinda mothe ona me maritu. Ucio etagwo Samikei. Ona megoko nina Tuine chorus. Viena mbere kowanyera Ngai kuo. Aya rwimbo ru twaina hanini ni rwimbo rwa Samikei rwetagwo Ruaine, ni ruo rwake rweru. Samikei ni producer, ni ruo rwake rweru twaina. Ngai witu amurathime ati Ruaine ru wi thiini wa ruo handu hau uikitio thina mbere na kugocera Ngai kuo eguka kuu ukimugosha tondu Ngai inhabitaga the praises of his people. Mugithiaga na mbere na gushare niguo tuhoye tuigue kiugo kia mbere kia muthenya wa umuthi. I mean ndimucokerie ngatho ni gwitikira guka na mwathani arogocwo. Inyuothe ndahota gutambura na inyuothe itanahota gutambura, ara marari na ithuira na ara marani support in this ministry na gutigirira ni twashare muno na ni twa invite andu. May God bless you, bless you, bless you. Na murona Joel Mushembe ni guria my IT man andikire Joel Mushembe ni akugite twakinya immediately mwandikire niguo nake etikire gushare. Ngai witu aromurathima ni gwitikira guka. Itanahoya ni gwenda today my moods are a bit low, no ni deumetie muno ni kwenda tunyitanire na inyue kuhe pole mutumia wakwa ni gutigwo ni brother yake Hwai gugikia rucine. Mutumia wakwa ni atigitwo ni brother yake ugwitwo Shadi na ni mushirika wa kanitha ino na ndari guku ekuria Nyeri. Athecirwo tuhio ni mikora some days ago, ta thiko ithatu thiru, na ni arathondekagwo kuria Nyeri thibitari, no ni areheirwo na ahuruka gugikea. Koguo ni ngwenda
mutumia wakwa tondu ni njui online ekuria gwa CID Nyeri akigeria kugiana na andu acio gutigirira mwiri ni wekwo postmortem na ni wathamio moshari koguo ni ngwenda inyuothe tondu mwenjui muri aratakwa na mutumia wakwa ni mushirika wa this wonderful platform mwitikire kumuhe pole cianyu niguo nake eigwe ati ni ari na andu maramwiciria na nituguthi na mbere tukimumenyithagia what will be happening gutigwo ni mundu urari muoyo, a brother that was healthy na mundu wina family na ciana inya. Our country is becoming a bit unsafe na andu magatuika very inhuman. Andu ara maramuthecire tuhiu mamutunyaga thimu ya ciringi 500 500 shillings thimu ya 500 niyo mamutunyaga na nikio mamuhurire tuhiu twiri na ni mathecete mundu ungi. No, unfortunately brother ya my wife danahota go survive koguo tukiri kiundu-ini kiu tumuhe pole na Ngai witu amurathime tutiru tungika mifango ya mathiko ya mbiriria ni ngumwira. That is why I felt my spirit was so low ni tondu wa kiundu kiu, but all in all Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu amurathime. Ni ngumumenyithia umuthi na rucio what you will be doing and what will be happening. Support ya you very welcome, mahoya ma you very welcome. Niguo tuthike that young brother mundu ena ciana nini 4 young kids oragitwo ni mikora akiinuka utuku haria hende gwitwoga kindu kuria mukurwa-ini. May God console our family. No riu kiugo kia Ngai ni kia hingo ciothe, reke ituhoe niguo tuigue kiugo kia Ngai. Jehova we nducenjagio ni maundu na ndugaruragwo ni mahinda, we uturaga wi Ngai, gwi kwega na gwi kuru uturaga wi Ngai. We nducenjagio ni situation, nikio twainamirira mbere yaku. O mundu ari na ruo ruri aragerera, o mundu ari na magerio mari aragerera, ona aria marakena na aria mena thina tondu uguo niguo muturire ukoragwo hana. Kuri amwe maraharira ni kuri marakena, riria amwe matari kindu ni kuri mari, riria amwe mena ruo ni kuri angi matari na ruo. That is how life is. No we nducenjagio ni situation icio, we ni we ucenjagia maundu macio na ugacenjia andu. Nikio tuoka mwara miaraho ya umuthi in this platform ningi gukwambararia ringi tugiguthaithaga witikire gukorwo hamwe na ithui uria wikite matuku maria mahitukite ona riu witikira gwikaguo in the name of Jesus Christ. Gohoya roho waku mutheru o toria nguhoire tukiambiriria etikire ko inhabit this place, netikire go take control of anything that we will say, netikire ko neana the right revelation tondu we niwe utauraga kiugo giaku. Roho waku mutheru etikire gutuma tutaukwo ona ningi riria turi kaya, riria turi hoya tukuririre ithe witu ni uri tuigua na ni uri tucokeria mahoya maitu. Ndeneana moko-ini maku ta ndungata yaku etikire kuhuthira auria ukwenda na kuo kanua gakwa ugatue coro na watu akurathimana wetikire kundathima o ta mwana waku na waya maguthikiriirie ndukamatige uguo. Reke ciugo ici ciatonya meciria-ini mao, ciatonya kugerera matu mao, reke ithece ngoro, ituikanie mahindi-ini, ituikanie nyama-ini, reke kiugo giki gituikanie mawira-ini, gituikanie micii, gituikanie mathina-ini, reke githie gigithondekaga, reke githie gikirungaga thiini wa ritwa ra Jesu Kristo. It is in you that God I commit everything. It is in you I commit everything in the name of Jesus Christ. Mwathani ndeto ici tukwaria, reke igarure mundu wi Kenya, reke igarure mundu wi nja ya Kenya, reke igarure mundu wi kuraihu, reke ciaririe mundu wi ruo-ini, reke ciaririe mundu uriganiire thiini wa ritwa ra Jesu Kristo. Ithe witu ni ndagwita na ndakunyita ugeni giikaro giki, nyambiririe nawe na ndikiririe nawe thiini wa ritwa ra Jesu Kristo. Mugambo uyu urogerera thiini wa mitambo ino, mugambo uyu urogerera thiini wa platform ici, mugambo uyu urothie thi ngima na urotuika a changing voice to your people, for it is in Jesus' name we pray and we believe and we say amen and amen and amen and amen and amen, and may God bless you. Na ihenya tuthie kiugo-ini kia Ngai ni thaa 9 na ndagika 15 wira waku ndakwiririe ni wa gushare video ino na gwita other friends metikire guka. Yesterday we did a good job, we really shared so much. May God bless you. Ririkana umuthi onawe gushare niguo tuigue kiugo giki turi hamwe ithuothe. Aria turari na muthenya wa ira, we started on a topic that we are continuing today. Last week twaragia uhoro wa kuririkanwo ni Ngai, no wiki ino turaria uhoro wa kuririkania Ngai.
turari uhoro wa kuririkania Ngai na ni turakire muthingi wa niki kingituma turirikanie Ngai kiria turabatara niki kingituma turirikanie Ngai uhoro wa ciiraniro ciake na ko murari na niira. It was very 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 powerful na toro ndikwenda gucoka na kuu turarira ni ngwenda twake muthingi ningi wa umuthi hari ria ndiko ndirakwirire ni tuguka kurithoma muthenya wa umuthi na ni ngwenda turithome uhoro wa kuririkania Ngai, uhoro wa kwaga gukoma, uhoro wa kwaga kuhe Ngai kihuruko. That is the topic, that is kiu nikio kiongo kia message itu ati tutikahe Ngai rest, that we should not rest and we should not make God rest. Tutikahuruke na tutikahe Ngai kihuruko. Uguo ni kuga tumwire na tumuririkanie na tumwite na tumukaire niguo maundu maria atwiriire, niguo maundu maria ugite ni akuhingia, niguo irathimo iria ugite ni agutune, niguo kuria Ngai ugite ni agututwara. Tutigakire tondu gukira kuonanagia ni waiganira, gukira rimwe kuonanagia we ni wakinya, gukira rimwe kuonanagia we tawagire na kiria wendaga. No mundu wothe wirutanagiria kiria gitumaga uroke wira rucini tondu kiria wethaga nduri wona, kira gitumaga uthie ugathukome rucini ni njira imwe ya kuonania atiriri, I am not yet to get where I was going. Ndira achieve kiria ndendaga ku achieve. No ndukariganirwo kuri mundu uikaraga nyumba ti tondu ati ni akinyite kuria thiaga, ni kunoga nogire ni ko persist, ni kunoga nogire ni guthie wira ucio ona akiuga wira ucio ringi nduri na faida, ona akiuga wira ucio nduramuteithia agikoma. Kuri andu maregaga gwikondo, kuri andu maregaga kupush tondu within them, inside them they have given up. Ukakora mundu miringitini thaa 2 cia rucini, ukamukora miringitini thaa 3 cia rucini, ukamukora miringitini hwaini akomete, ari angi megikomba, ari angi me muthurwa, ari angi me barabara makiendia, ari angi mahingurite matuka. No we ni akomire tondu thiini wake ni aremirwo ni kwanirira uria turathomire ira thiini wa ibuku ria Isaya. Tutikae kuhuruka ya kwamba tusitulie na ndoka gukuinisistera ringi na gukwamukirithia roho uyu ati wendo ku relax, wendo ku rest. You will not rest until you get to where God purposed you to be. You will not relax, you will not sleep, you will not stop confessing. Ndugotiga gu confess, ndugotiga kwaria, ndugotiga kuhoya, ndugotiga kubura. This is the spirit ninakuweka ndani. Hata kama labda situations around you kawira kau uthiaga gatire na faida iria wendaga, kawira kau ni uthi na mbere na gukariria na gukarathira, ona ciana ciaku akoitineka kigeranio wega, ciana icio ndugucikas, ciana icio ni uguciariria na ni ugucirathira maundu mega. Yani you have not given up. That is what we read. Listen, ndirenda tuthome thiini wa Mathayo 13 in the same line ya kuririkania Ngai that he has promised and he has to deliver. Ya kuririkania Ngai that this is not our final destination as brothers and sisters. Mathayo ni 13 muhari wa 25. Mathayo 13 muhari wa 25. Tuthome wa 24 niguo tunyitera ini wega. Nake akimahe uhoro na ngerekano ingi akimera atiri, uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na mundu uria wahandire mbeu njega mugunda wake, na riria andu mari toro tho igiuka ikihanda itindie onario hamwe na ngano igithiira. Uthamaki wa Ngai uyu twi thiini waguo tondu I believe that all of us are in the kingdom of God and we believe in God. Urahananio na mundu wahandire ngano muthenya agitinda mugunda gwake akirima akihanda ngano, maandiko makauga agithiira magicoka magikoma na metoro utuku gugiuka mundu ungi uretwo thu akihanda thawani nicio cietagwo itindie, akihanda kindu gikoragwo kina resemblance, kindu kihanaine na ngano, kindu kina mutugo na mukurire
kindu nginya rangi wakio tondu itindiĩ arĩa mekaga farming thawani ĩthura thawani ĩmũkũrĩre ĩmũhanĩre ta wa ngano. But kĩrĩa ndĩrenda ũnyite in this scripture nĩ atiga eka wega, nĩ atiga ahanda, no acoka athiĩ toro. Voyamenya nĩ makoma, ũguo nĩ kuonania gũtirĩ security. Voyamenya andũ acio matingĩũkĩra, voyamenya andũ acio nĩ makoma, yoka na itindiĩ yahanda ũtukũ, magiũkĩra rũcinĩ magĩkora kwĩna ngano, yes, no kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩhandĩtwo kuo kĩhana ngano, kĩrarĩa irio cia ngano, kĩrahatĩka ngano. That is how life becomes. Rĩrĩa mũndũ wothe akoma, rĩrĩa wakoma kĩroho, rĩrĩa wakoma kĩmwĩcirĩrie, rĩrĩa wakoma kĩmahoya, rĩrĩa wakoma kĩmwĩtĩkĩrie, rĩrĩa wakoma kĩmũmbũrĩre, maũndũ marĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kũgad, rĩrĩa waremwo nĩ kũmagad, maũndũ marĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kumbũra, rĩrĩa watigana namo, rĩrĩa wakoma, when you give up, when you sleep, when you slumber, when Christians have slept, when the church has slept, when believers have slept, harĩ thũ yũkĩte ĩkahanda kĩndũ kĩhana ta kĩrĩa watigire wahanda. He maũndũ moru mahandĩtwo, he mĩtugo mĩũru ĩhandĩtwo, he mwĩcirĩrie mũru ũhandĩtwo, he mĩrimũ ĩhandĩtwo. When people have slept, the enemy came na kĩhanda itindiĩ. Mathĩna mangĩ mũramona tũragerera, it is the reason yumanĩte na gũkoma gwitũ, yumanĩte na gũkoma gwitũ. Mathĩna maingĩ tũrona in the present society nĩ gũkoma twakomire. Meko maũndũ marĩa mekagwo tene, meko mahoya marĩa mahoyagwo serious prayers, meko fasting ĩrĩa yekagwo. Where are those things? Ciĩko seminars iria twathiaga, meko maũndũ marĩa mekagwo ma counseling, meko, where are those things? We slept. When people slept, when the church slept, when believers slept. Nini ndaririkana mĩaka ĩrĩa twahonokaga, twatũraga tũrũraga tũgĩthiaga seminar, tũgĩthiaga ithomo, tũgĩthiaga nyamũ cietagwo ti seminar, harĩ ingĩ ciakoragwo ciathiaga wiki ng'ima, the revival meetings. Twatũraga tũthiaga fasting. Where are those things nowadays? They are no longer there. People are busy looking for money. People are busy. If I can remember, gũtirĩ mũndũ wahikanagia atagerete kĩndũ twetaga premarital counseling. Niona ni mwenye ndĩciĩkĩte rungu rwa Bishop Dr. JJ kĩrathi akoragwo nakĩo gĩa premarital counseling. Andũ anake na mũirĩtu na mwanake menda kũhikania magaikario thĩ, magathikĩrĩrio, magatarwo, makarĩrio maũndũ macio meko thaa ici. When people slept, ginya tene mundu angĩendire kũiga biashara nĩ wathiaga kwĩ mũtungatĩri ũkamwĩra, pastor, niĩ ndĩna kĩũndũ ndĩrenda gwĩka, ndĩna kĩoneki ndĩnakĩo, ndĩna biashara ndĩrenda kũiga. No rĩu maũndũ mũndũ aretwara wiki na gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtarwo, na gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩrwo. We ũraigua ng'ania nĩ mahikanirie, ũraigua ng'ania nĩ magĩire twana, ũgĩikarakara nĩ moraganire, ũraigua ng'ania nĩ mahikanirie, anga nĩ magĩire twana, ũgĩikarakara nĩ matiganire, ũraigua ng'ania nĩ aigire wĩra, anga nĩ ũrathiĩ wega, ũgĩikarakara wĩra ũcio ndũrĩ ho, ũraigua mũndũ ũcio nĩ athire rũraya, ũgĩikarakara ningĩ nĩ aingatirwo. Yani maũndũ ndũramamenya, ũraigua results, ũraigua results igĩũka itarĩ njega. It is because rĩrĩa andũ makomire, rĩrĩa andũ merigirwo, nĩguo thũ yahandire itindiĩ. How many of us have left our children in the mercy of TV and computers? How many of us have left our children in the masses of house girls? How many people have left our children in the masses of the school teacher? You don't even talk to them. You don't even give them discipline. You slept. You slept. We slept. Nĩ maũndũ maigana Ngai atwĩrĩire nĩ agũtwĩkĩra tũgakoma handũ ha kũringaringa gwake, handũ ha kũmwetha, handũ ha kũrara tũkĩhoya, handũ ha kũrara twĩtĩkĩtie. We have slept na tũgakorwo nĩ tũtuĩkĩte another generation ya gweterera tũgwĩre, ya gweterera twĩkĩrwo, ya gweterera tũhoerwo, ya gweterera tũthaithanĩrĩrwo.
We are a generation waiting for people to help us. We are a generation waiting for the pastor to pray for us. We are a generation waiting for a monafi to pray for us. We are a generation waiting for someone to pray for us. It was the responsibility of Bartimaeus to cry to Jesus, not his people. It was the responsibility of Bartimaeus to cry. I want you to get this clear. Solution is in you not flipping. Todo wakoma ogo ikarona dhina waku. Tareke gwire my friend. Mungu ametuahidi vitu nyingi. Mungu ameahidi kutenda mengi. Baraka zetu zimetanda huku juu. Lakini kama hatutamkumbusha, kama tutalala kama Wakristo, kama hatutaomba, kama hatuta declare. Murari goko inyue, mulikuwa hapa, muthenyoge. Koranetwo program irauga Kenya is a cancer country. Negekirwo TV-ini. Kenya is a cancer country. Then Kenya yote ni cancer. Na tukiambiriria gwitikia na kumbura uguo, kou ni gwitikiria the spirit iri handaga itindie, roho ri handaga thawani, ukiohande ngano-ini. Because that is giving us the wrong. Onakoro Kenya kwina corruption. Not everybody is corrupt. Nobody should declare Kenya is a corrupt country. There hakuna kitu kama hiyo. It is individuals who are corrupt. It is personalities who are corrupt. Riria andu makomire, riria bururi wa Kenya wakomire, riria makanitha makomire, riria shirika makomire, riria honoki makomire, riria family cia komire, riria twitoro turumiriire indo iria itagiriire, na ketho itu ina guku thutha ni kuhanda irahanda itindie. Njokire gukwira we must stay vigil. Lazima tukae macho. This is the message for today. Let me take you somewhere else. In the book of Daniel. Wacha niwapeleke mahali pengine. Kwenye kitabu cha Danieli 9. Danieli 9. Ndirakwirire Ngai kwe maundu akoragwo abangeire andu. No andu acio abangeire maga kumarialize, maga gukorwo maitho, maga ku understand maundu macio. Ni either maundu macio mamahituke, kana andu acio matuike delayed, matare makinya kuria mathiaga, kana ona maundu macio makaga kuhanika, kana mugathie kaburi-ini maundu macio matare mahanika. Na mwakinya iguru Ngai amwire ni ndamwirite ni ngamuhe. No riria mwagire kundirikania, riria mwagire gukaya, riria mwagire kuhe thayo, riria mwagire kundirikania maundu macio ndia mahingirie, ndoka kumwira atiriri, the problem is not with God not fulfilling his promises. The problem is us not reminding him of what he promised. Daniel Keda. In the first year of Darius, son of Xerxes, a Medo by descent, who was made ruler over the Babylon kingdom in the first year of his reign, I, Daniel, understood from the scriptures, according to the word of the Lord given to Jeremiah, the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years. Mwaka wa mbere wa gwathana wa muthamaki wetagwo Dario, maandiko makauga niguo Danieli amenyire kugerera maandiko. That is when I understood from the scriptures. Daniel read books. Danieli alisoma vitabu, akaelewa from the books. He understood from the books that Jerusalem would stay in desolation for 70 years. Ate kwara vetwo ni Jeremiah
Jerusalemu itura ria Ngai nirigaikara riitige riirege riirekererie riimene riria ndirakwiraga ira. Jerusalemu nigatigwo ithukangie. Ngai ni akarekereria Jerusalemu ithukange. Ngai ni akarekereria Jerusalemu igie giko. Ngai ni akarekereria itura riake rigie ruo. No akarirekereria miaka 70. 70 years of desolation. That is in the book of Daniel. Reke inde muthomere. Uguthi uthome ibuku ria Jeremia 25. Jeremia 25. Nĩrĩo rĩraheana ũrathi ũrĩa Jeremia ahetwo ati Jerusalemu nĩkarekererio moko-inĩ mago, nĩkarekererio ĩgũthũkangio na kũhũrangwo. No haria Danieli aroka kumenyera kugera maandiko ati Jerusalemu yari ikare ihinda ria miaka 70 iukombo-ini. Already miaka 70 ni yahitukite na igathie muno. So when Daniel is coming to understand from the scriptures ati Jerusalemu ni yagirwo ni gukorwo riu icokeirio riri wayo, miaka 70 yari mithiru na igakira. Na niho Danieli arauga atiriri, I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition. I turned to God and pleaded with him, and this is what I was saying yesterday. Amane turabatara go turn to God and plead in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and in ashes. Kaidi muthomere na Gikuyu. Kathomera na Gikuyu. Go muda kana ugia atiriri, mutungatiri athomire na Githungu gutire kindu twaigire. Danieli 9. Danieli 9. Na riri mwaka wa mbere wa uria Dario muru wa Ahasuerusu wa ruciaro rwa Amedia akorirwo athamakite. Owe ucio watuitwo muthamaki wa Kalidei o mwaka wa mbere wa guthamaka kou gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini. Niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riria nange na nio miaka 70. Mundu gwitwo Danieli mabuku-ini agithoma tondu mundu mwega utoragia muturire uyu ni mundu uikaraga gethaga information, ni mundu uikaraga gethaga knowledge, ni mundu uikaraga gethaga revelation. Nitiramucokeria ngatho ni uguo muikaraga mugiukaga online mugithikagiriria hujia from all over, mugithikagiriria music, mugithomaga Bible, mugithomaga books, mugithomaga history books. What you are doing, you are looking for information. You are looking for information. Na muthungu ugite information is power. Information is power. Knowledge is power. Mundu oi ndahana mundu toi. Na kweragwo kumenya tikuo kurigwo. Mundu oi kindu ndangihananio na mundu toi. Danieli ari na mutugo wa guthoma mabuku. Ari mabuku-ini agithoma ri, oh my God, na ri ko ni gutwika mu Kristiano wa guthomaga Bible here and there, wa guthomaga kiugo kia Ngai always, wa guthikagiriria the sermon, wa guthikagiriria hujia me online, wa kuguraga VCD na CD, wa kuguraga kihunjo, wa gwikiraga TV ugathikiriria kihunjo. Because when you are reading, when you are hearing, when you are listening, when you are following, niguo giaga na information, niguo giaga na knowledge, niguo twikaga empowered. Andu aria mendaga matiendaga guthikiriria, ndendaga kuigua, ndendaga kwirwo, tikiugo ndeguthoma, tikanitha ndekuigua, ti TV ndekwirorera. Mundu ucio ndamwiriria akoragwo ari behind news. Akoragwo ari behind news. Maandiko matwira Danieli akimenya kugerera mabuku ati ni kwandikitwo Jerusalemu igaikara ianangikite miaka 70. Na niĩ ngicoka ngihugura na kuri mwathani Ngai. Haha niho ndenda kumutuma o mundu ehugure kwi mwathani Ngai, ngimuhoya ndihingite kuria kwabatarikana kwihinga ni wira waku wihinge, wabatarikana wihinge ni tondu wa biacara yaku wihinge, wabatarikana wihinge ni tondu wa kihiko giaku wihinge, wabatarikana wihinge ni tondu wa kiria giothe gikugiaga wihinge. Akihinga ndihingite kuria irio na ngehumba ta mawaikonia na ngehaka muhu mutwe o ngimuthaithaga. Daniel prayed, Daniel fasted, Daniel pleaded with God
Daniel took, ni haria turathomire Isaiah 62. Daniel made sure ndanahe Ngai peace, ndanahe Ngai rest. Daniel bombarded God with prayers. Daniel ambushed God with prayers. Daniel ambushed God with declaration. Daniel yakabisha kwa Mungu na maombi. Turn to the Lord. He is the only one who has an answer to your problem. Ni Mungu peke yake aliye na jibu. Daniel ile amenyire kwere tugaikara miaka 70 okombo-ini na riu ni mikiru na ni munabii warathite witagwo Jeremiah in Jeremiah 25. Ni Jeremiah warathite ati tutigotura okombo-ini no wa miaka 70 athire kuri Ngai. No wona mathina maria tugeraga mothe ni mari expiry date. Gutire thina utakoragwo na expiry date. Gutire product ithondekagwo na ndiandikwo manufacture na yandikwo expiry date. Thiorore thabuni, thiorore maguta, thiorore mucere, o kiria giothe uguraga nduka-ini ni kiri manufacture date na ni kiri expiry date. Na ni gukoragwo rimwe gwi kuru tondu andu amwe matiroraga expiry date ya product. Ugakora ni ugurire mutu na ni expired, warugira ciana wa muraga. Ni ugurire kindu kingi na ndunarora expiry date giakinya gwaku kiahura ako kiuma kindu gia thitima kiaripokera gwaku tondu we ndunarora ati kindu giki ni kirae na expiry date. Maundu maria mothe twinamo memega na mari moru, if you are not able to be very careful ni hari handu makinyaga ko expire. Taru angikorwo wari uhike wina miaka 25 kana wina miaka 30 na Ngai ni akuigire muthuri wa gukuhikia wina miaka 25 kana wina miaka 30, urenda kunjira Ngai ni gukuigira muthuri ucio nginya wina miaka 50 wirigitwo? Ureciria Ngai ni akureka mundurume ucio Ngai akuigire kana mutumia ucio Ngai akuigire orurage guku ugu atari na mundu na we ni waremirwo ni kurealize ni hari mundu waku kiria Ngai ekaga we werigwo agakureka uthie wirigitwo na kio arakuigire akamuneanaga kundu kungi niguo koraga uria wari akuhikie ni ahikirie mundu ungi. Ngai ndangikuigira biashara guku, Ngai ndangikuigira utonga guku, Ngai ndangiiga biashara mbeca ciaku guku riera-ini etereire kwirigwo gwaku, etereire okuo uremwo ni gukuo, etereire wimenye uremwo ni kwimenya. Ngai ni acineanaga ithiage na andu angi, Ngai ni acineanaga cikarage na andu angi. Ngai ndangieterera urealize ni hari ngari akuigire na ndurarealize we guku no gucomplain ura complain, we guku no kunegena uranegena. Ngai ni oyaga ngari akanengera andu angi matwarithagie, Ngai ni oyaga kirathimo kiu akanengera andu angi, Ngai ni aria mokira. And I was here when I preached to you. I preach to you and I don't want to go back there. Uhoro wa the prodigal son, mwana ura woire indo ciake agithie akiananga, acokire muci agikora brother yake ndari okira, akorire brother yake ndari realize indo iria ciatigirwo ni ciake, acokire agikora brother yake ndari amenya kiria kiagairwo gigitigwo kiari giake, akorire brother yake mugunda na icembe, akorire brother yake mugunda na icembe akirima gwake muci agithingirwo mburi na ng'ombe iria ciarĩ cia brother yake, tondu brother yake ni aregire gukira. Nimekuja kukupiga kwenye akili yako, nimekuja kugonga kwenye roho yako, ni kwamba lazima tuamuke tufanye kama Danieli. Ukombo witu ndwari wikare o miaka itu yari migere ya thina. Ngai ndabangite tugiike o, Ngai ndabangite orware ihinda iraya, Ngai abangite orware na wiku thiini umugwoco kiumaga, Ngai ndabangite uthinike ihinda iraya, Ngai abangite na agathima. Ukombo waku wari muthime, ukombo waku na expiry date, ruo rwaku rwina expiry date. Mark that date, pray seriously. Ira Ngai, show me, I don't want to remain again in this situation. I say it in the name of Jesus Christ. Be like Daniel. Daniel prayed, Daniel knocked, Daniel confessed, Daniel believed, Daniel fasted, Daniel knocked at the door of God and said, no, kwari kwandike miaka 70 niki tureka okombo-ini until now, niki tureka okombo-ini until now. Ngikaira Jehova Ngai wakwa, ngimumburagira mehia maitu, ngikaira Jehova tondu rimwe character niwe tumaga mundu aikare okombo-ini. Mutugo wa mundu niguo tumaga aikare okombo-ini, niguo tumaga mundu aikare atari anengererio kiria endaga kunengere, agirwo ni kunengererio. Ni maandiko maugaga atiriri, mugairwe mwana, mugairwa ture mwana indo ciake
cikaraga na ngombo. Mugairwo atura atari agimara, mugairwo atura atari emenya, mugairwo atura atari okira, mugairwo atura mwana, indo ciake ituraga na ngombo. It doesn't matter how rich your father is. If you do not mature up, if you do not realize inheritance is for the mature, ogotura otari wagairwo. Ciana ciakwa ndingicigaira kindu tha ici tondu ona itingimenya ni giaki, tondu nginya indo iria ndimahete tha ici ni guthukangia marathukangia. Wagura muithikiri magathukangia, wagura magurira TV njega magathukangia, tondu matire mararia rais kindu giki kina thogora na kiagirirwo ni kumenyererwo. Kugimara ni kuga atiriri, ni wamenya kindu giki ni kiri thogora na kiagirirwo ni kumenyererwo. O waturo tari wagimara, o waturo tari wa menya, o waturo tari wagia na gukuokirwo ati ni kuri kindu giaku kwa Ngai gigutura kihuthagirwo ni andu angi. Ngwenda ngwire atiriri, nuona guku thi no tuturaga gutire broti handu aido igwetereire. Ona korwo broti iho itari njake ni a mundu wagurite handu. Ona ngari ici ciothe turagura ciothe ni mundu uthondekete endie. Kindu giothe urenda ki moko-ini ma mundu ungi. Until you mature up and you know how to get it from those hands, until you pray hard and believe God for that thing to be transferred to you. Is somebody listening to me? Until you mature up, uringaringa murango kia hinya kiu kina mundu ungi na ni giaku. Tondu by the way indo citu ci moko-ini mandu. Ngari ira wendaga kugura ena mundu agitwarithia, kana yadi ya mundu urendia, kana ni hindi irathondekwo ni mundu ungi. Kindu kiria giothe wendaga ndamwiriria muthenya umwe haha nginya mutumia wakwa uyu wi haha ndahikirie, my wife ucio tigitwo ni brother yake, ndamukorire moko-ini ma mundu ungi, ndamukorire na boyfriend, ndamukorire oretio ni mundu ungi. Ni ni guka ndokire na ngimenya kurio tikio kuhika. I made sure ni ndamurio nani akoe na ciuria igiri amenyekerie gucokia. Kila kitu unachokihitaji kiko mikononi mwa mtu. Ploti unayotaka iko mikononi mwa mtu. Ni kwira Ngai riu ni ndirenda mugunda, kana wina mundu hebia ndi ugure, kana mwathani uningire kiama ngiheo. Wira uria urenda wi kundu. Ona kwandikitwo no vacancy. Tondu thia kundu kuria wira wakora kwandikitwo no vacancy. Gutiri wa kuingira, gutiri wira, hakuna kazi. Ona angima kwa mandikite hakuna kazi na magekera kiguthuko. Mundu mugi ni akoragwo akimenya mandikite hakuna kazi, mandikiire andu acio angi no tini. No ni handu hothe ndaingira tati ni ndiretikia Ngai, an opportunity can be created. An opportunity should be created for you. Is somebody listening to what I'm saying? Hakuna kazi ndio kwa wengine, lakini kwangu kuna kazi. Na ni kuri andu mahuthirite witikio cio akaingira kundu gukwandikitwo hakuna kazi na akaheo wira. Hekarugano kaheanagwo Facebook ha ati muthigari wa mundu wamenyire wathire kuria wira akirwo gutiri na wira, handu anga wa soja akirwo gutiri wira. Agicoka agikarakara akiona soja rorari hau gate-ini ni arakuire na ndi mutangathe ngatheti-ini iria rest in peace. Agithie na notice iyo ku wira-ini ucio akimera rorai mwanjiria gutire wira no ni arakuire basi kihei wira. And they didn't have a choice. They gave him a job because that was the truth. Sometimes it is our mind, our persistence egututeithia kou kuhingitwo kuhingo. Ngai ni athondekaga njira kou weru-ini, Ngai ni athondekaga njira kou gutoima. It is when you knock and you demand, it is when you believe and continue believing and continue pushing that doors open. Even where there is tarakedi mwire mirimu ni irarwarwa ya irauraga andu. But that does not mean when I warwara okuo marakuite, okuo marakuire to nginya ati murimu ucio. Oh my God, kuri moragagwo ni homa agakua ni homa, kuri moragagwo ni kurio ni kiongo agakua ni kurio ni kiongo, kuri mathecagwo ni kamucumari agakua. No kuri mundu nginya uguthagwo ni rori akaguthwo nginya ni rori kamugera iguru na agatura muoyo. Kuri mundu uraraga murimu uria uragaga andu no tondu thiini wake ni kuri na witikio that this disease should not kill me.
They know you don't knock only. When you realize not every problem that comes your way to finish you, not every problem that comes your way to kill you, not every problem that comes your way to destroy you, not every issue should bring you down. That is when you start being firm and confident like Daniel. Daniel by mistake. Listen, I tell you. In the book of Genesis, chapter 15, verse 13. Genesis chapter 15, verse 13. Okay, to thome. Demuthomeire mandu maige. Genesis chapter 15. Genesis 15, verse 13. Demuthomeire hage. Genesis 15, verse 13. Okay, Genesis. Where are you? 13. Mariko Morogatiriri. Then the Lord said to Abraham, know for certain that your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and ill-treated for 400 years. Anamwambia Abrahamu, ujue uzao wako watakuwa watumwa na watateswa miaka 400. Mungu alipima kuteswa kwa uzao wa Abrahamu for 400 years. Kwa hivyo Yusufu kuma kuri oimiria kirecia na cia Egypt, Misiri, kwari mubango-ini wa Ngai maguikara miaka 400. Tondakwira muthenya wa umuthi thina o wothe ugukoraga Ngai ni akoragwo augerete, Ngai ni akoragwo authimite, Ngai ni akoragwo auhete limit. Thina witu ni kwaga kumenya thina ucio hetwo limit nginya ta Daniel uria amenyire. Uguo ni bikoraga kwe mathina ma extend, kwe mathina maikaranga gwaku, kwe murimo wa ikaranga gwaku, kwe bara ikaranga gwaku. Ungithoma Genesis chapter 12, Exodus chapter 12 verse 40. Exodus chapter 12 verse 40. Ciana cia Israeli ciaikaririo kombo-ini 430 years. Ngai akugite meguikara 400 years in slavery. Na nimekuhinyiririo, na nimekugio, na nimekuhurwo. No maikarire miaka 430. Na niho ndirenda tugoka tuthomeira rucio. Amen. This is what I told you yesterday. Kuri andu maikarite in one position for long, and that was not God's plan. Kuri andu madirite handu. Kuri andu madirite kabiashara-ini. Ngai auga miaka 400, aya maikara miaka 400 ma 30 okira ku maikiria miaka 30 magika atia. I will tell you tomorrow why they overstayed for the 30 years. Ngai akugite 400 years, maikara 430 years. Kwagia na extra 30 years. Na miaka ĩyo 30 ndiarĩ ya Ngai, ndiarĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai abangĩte miaka 400 na akamenya ũrĩa akandiru na Farao, na akamenya ũrĩa ageka, na akamenya ũrĩa akamaringa. No ciana cia Israeli nĩ ciongereire miaka 30 years in slavery. Tomorrow I tell you why we delay in slavery. Tomorrow I tell you why we delay in where we are not supposed to be. We overstay, and some of us have overstayed. Now they break the camp. Write it for me, because we have to read it tomorrow. They over-delayed, they overstayed. Are you here and you are feeling we muikaru doine muno? We muikaru. Yani magerio maku ne makirire. Yani no ikarire thafina ine muno. Yani no ikarire we thata muno. Yani hari kaundu gaikarire muno. Yani you have over-delayed, you have overstayed. They overstayed in slavery. They overstayed God's plan by 30 years.
May God give us the grace that we are going to come out. We are going to come out. And it is today, it is now, it is this week. Any situation holding you, my friend. How much I feel like I have overstayed? Yes, that is the feeling. Ona wakirite andu gicagi ndathie guthukuma. Hey miaka iri. Hey miaka iri. Hey mundu auga I'm not appearing on the screen. What do you mean? I'm not appearing on the screen. Your phone must be having a problem. I'm all over in the screens. Kore mundu ranyona. Someone is saying I'm not appearing. Let's try to solve his problem. Mutugateri anu wa Lawrence ni uranyona? Let me confirm from them. More auga ndironeka. Ni ndironeka screen ini ka niturire. More wa Jesus. Wakiriria andu ni ukoinuka ndathie wira miakeno. Ere tu. Nipeni 2 years nikirudi hapa nitakuwa na kila kitu. Auga ate. I feel overstayed. No, not here. Alikuwa ameandika I have overstayed in slavery. Weriria andu ni reke inde mwire. Mrs Bishop ni ndakuona ndigukuonete mutumia wa Bishop wakwa. Ndigukuonete ni ndakuona. Weriria andu ndathie Dubai ikigire. Ndathie mweri umwe, ndathie miaka iri, ndathie Ruraya, ni ndaiga kawira gaka hey ndahika hey mwaka umwe. Nipe 1 year, nipe 2 years. No rukagano kau no arengire tondu you have overstayed in something, in a situation. You have overstayed there. Hekindu gya kuholdire mateka kuu hau. Hekindu gya kunyitire hau. Hekindu kiagiriria ume. Hekindu gya kunyitire maguru, hekindu gya kunyitire moko, hekindu gya kuna kitu kiwe ni roho iwe ni nini, whatever it is. Lakini wana wa Israeli walishikwa miguu, hawakuweza kuondoka for 30 years. Danieli alijipata wameoverstay kwa utumwa, wameoverstay kwa umaskini, wameoverstay kwa magonjwa, wameoverstay kwa laana. Ninasema laana yoyote iwe ni nini iko na expiry date. Thina all wothe wena expiry date. Tatizo lolote liko na expiry date. Na ruciu turacemania haha, turacemania ningi haha. Ngai ni raugire ni aguturirikana na ithuĩ ni twoka kumuririkania. Ruciu tugoka kumuririkania. Ni tuikarire handu haha muno, ni tugandeire muno haha, ni tuikarire in one position muno, ni tuikarire in one level muno, ni tuikarire in one kind of a job muno, ni tuikarire one level of salary muno. Am I hearing to someone? Do you feel like you have overstayed? Muture waku ni kugite na repetition. Kai wetu maundu gacaiko, he gacaiko getagwo repetition. Kai ka repetition ni gokaga ati o mwaka kwihinde murwaraga heke murimu githiurukaga kwanyu mwaka anga mweri wa kanana uria njiguanga mweri wa kanana niguo gukuagwo muno kio iki repetition mugatura handu muthiurukaga ogwo mugatura muthiurukaga ogwo ki repetition ona ciana cia Israeli ciekorire ki repetition ini kiundu kirecokera ki murimu kirecokera githina kirecokera bara irecokera gicambio kirecokera ati uhoragwo January ucambagio February uthinaga March ufutagwo April anga wikaga atirina ciana irwaraga rina repetition. Yani ni mwa he handu hakarugano kaheana goi kaga ndiyo kale fuda kana yari ng'ombe yaturaga yohetwo na mukanda handu ni mukunjira wega ni nyumukoi yaturaga yohetwo handu na mukanda haria yariaga koguo ni amenyerete guthondeka gacako hau yariaga muthenya umwe mwene agiciria miohore ona kana ni guthie amiohora ndathire kundu yathiururukaga o haria yohagu na ndire mukanda yathioruruka o hau yathiururuka o hau niki tondu kuohwo kwa ng'ombe yo wathamire kuma kuohwo kuguru gugithie kuohwo hakiri kwa ng'ombe yo ndari njohe kuguru tu no yari njohe hakiri na riria mwene amiohorire kuguru ndiohorirwo hakiri kwa hakiri ciayo ciari o handu cie njohe mwathani no kone andikiriire mwaka waku wa gwitikirika no hakiri ciaku nundu wa ruo ruria ogereire na mathina maria ogereire ri we hakiri ciaku no njohe urio haria mukanda ni wohorirwo Jesu ni augire ndamurekereria ithie no ndungithie tondu wi muohe gukira andu marekagio kuma njera ona borithi akora ni ohorirwo na ni oheirwo
ni thirikari kana akirekererio na kihoto kana ihinda riake ria kuohore githira no ona borithi akora aigwa biringi akora tondu hakiri cia mwiri niguo woimire njera no hakiri tioimire njera amwaitu we have overstayed ni tondu wa kiria kura tuohirwo hakiri mathina maria maturingire matuohire hakiri bara iria twageire no cia tuohire hakiri riu uturaga thiurukaga handu hamwe ya mundu auga ni bunda uturaga thiurukaga handu hamwe ti ati Jesu ndangigutwara kundu kungi no meciria maku ni maregire guthama o rĩrĩa wahingĩirwo nyũmba ya 3,000 nĩ landlord akĩhinga ndũrĩ wenda gũthama ona wathama wathire ya raithi na ndũngĩthie ya goro tondũ landlord nĩ ahingire ĩyo rĩu nĩ landlord ahũthĩrirwo ndirenda kwaria ũhoro wa landlord no ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wakũhingĩire nyũmba rĩ ahũthĩrirwo gũgũthima agĩgũthimĩra na agĩgwĩkĩra kombo meciria-inĩ angĩkorwo nĩ nyũmba ya 3,000 yahingwo rĩ no ngĩhotana na ya 10,000 reke thiĩ ya 2,000 akĩhũthĩrwo gũgwĩkĩra limit Ngai akũbangĩire gũthiĩ kũraihu ũkĩringwo nĩ kĩũndũ gĩgũcokia nathĩ ama mahinyirwo nĩ kĩũndũ gĩkĩmaringithia nathĩ ndarĩ ahota gũcoka na igũrũ rĩngĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩamũringire yani nĩ ohirwo hana bunda ĩyo nĩ muohore nĩ Jesu no hakiri ciake ti njohore kesho tuna deal na akili za watu kesho tuna deal na kila kitu yako lazima to declare that you have to move it is within God's purpose and plan for you to change for you to evolve for you to move. Am I talking to someone? How many are ready we pray tomorrow? Right here. We remind God that this is not our destiny. This is not our final destination. This is wherever you are, whatever you have is not your last destination. The money you have is not your last money. The job you have is not your last job. The salary you have is not your last salary. Everything that you have is not the last. Don't let you be limited. Don't let you be limited. Let's remind God and data like Daniel. Na mwadho mahau kiada. Riria Daniel yarikire kuhoya niguo Jerusalemu yohorirwo. Riria Daniel yarikire gukaira Ngai. Riria Daniel yahingire. Riria Daniel yaniriire. Riria Ngai Daniel yatanire niguo Jerusalemu yarekereirio. In the name of Jesus. Tomorrow nĩtũkona kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli itũre ũkombo-inĩ magĩkĩria mĩaka 30 ũkombo-inĩ na ona mathiĩ werũ-inĩ magĩikara ũkombo-inĩ menjera ya gũthiĩ kũrĩa mathiaga. Let us pray. Heavenly Father, again we come before you to worship and glorify you. We have realized that there are so many things you set and you gave them a limit. Kuna vitu zilitupata lakini Mungu uliziwekea mipaka ya kwamba hamutapita mahali fulani, ya kwamba hamutaenda mpaka mahali fulani. Uliziwekea mipaka. Kuna magonjwa, kuna matatizo, kuna shida, kuna vita ambazo zimepata watumishi wako, lakini kumbe uliziwekea mipaka ya kwamba hamutavuka hapa. Lakini sisi hatujaelewa ya kwamba hizo vitu umeziwekea mipaka. Wewe ndiye uliyesema Yerusalemu itakaa kwenye ukiwa kwa miaka 70. Wewe ndiye uliambia Wanaisraeli wataishi miaka 400 kwenye utumwa. Lakini inaonekana kupitia maandiko walizidisha. Mpaka Danieli alipoelewa kwamba hawapasi kuwa kwenye utumwa, alisoma kwenye maandiko hawapasi kuwa kwenye utumwa, wanapaswa kuwa wameondoka. Alipokulilia uliachilia utukufu ndani ya Yerusalemu. Basi mimi na hawa watu tumeelewa ya kwamba mahali tulipo is not our final destination. Haha tio tuokaga ha mwisho. Oguo tuli tiguo twatuikaga. Ni watubangĩire ũndũ ũngĩ. Ni watubangĩire kĩndũ kĩngĩ. No nĩ tondũ wa mbara na magerio na mathĩna rĩ, tukiona tutikwenda kugeria ũndũ ũcio ũngĩ, ona tutikwenda gũthiĩ hau hangĩ, tukwenda gũikara o haha. No ũguo tiguo wendaga. Haha hena thamaki, haha hena nene, haha hena itonga, haha hena tungatĩri, haha hena ini, haha hena andũ avata, haha hena atarani, hapa kuna investors, hapa kuna entrepreneurs, hapa kuna great people. Mũndũ wothe ũraigua message ĩno, ũrĩa ũkũmĩigua later, ĩrotuĩka a transforming message to him. Ĩrotuĩka a transforming message to him. As long as message ĩno nĩ gũtũra ĩthikagĩrĩrio online,
o mundu wothe wa meigua aromeigua ihinda riria riagiriire iromuteithia ihinda riu arogarurirwo muturire kamukanda karia kohetwo hakiri-ini karohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kamukanda kau karohoka thiini wa ritwa ria Jesu kioho kiu kirohoka ithe witu twoka gugukaira na nitukunyitana na andu aya ati nitugukaira ithe witu maria matari maitu mehere na maria me maitu mwathani urehe riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwarega roho wa gutwika comfortable at the wrong place and position. Riu ndamarathira maundu mega ndamariria maundu mega ndamariria kwaga gukoma niguo gutikahandwo thawani utuku niguo mucukani ndakahanda itindie niguo tho ndikahande maundu maria matagiriire na aria already mahanditwo maundu moru aria mahandirirwo itindie biacara-ini aria mahandirirwo itindie mawira-ini aria mahandirirwo itindie kihiko-ini aria micii yao ihandirirwo itindie aria ciana ciao ihandirirwo thawani aria ciana ciao ihandirirwo maundu matari mega aria maikeirio maroho moru ma njohi no nyua vangi na ndawa cia kurevia aria micii yao irathukio ni andu aria angi ara mawira mao mathiurukeirio ni arogi ara mareheirwo unnecessary competition ndoka kumarathira muthenya wa umuthi itindie ritigotoria hinya wa ngano tondu andu matietereire maciaro ma itindie matietereire maciaro ma thawani metereire maciaro ma ngano na ithuĩ twi ngano we must be productive. I declare nginya aria arwaru matigukua gitanda-ini kiao kia murimo gutiri murimo ukumoraga kana wi mahindi-ini aya magakua ihinda riria baugite ria kinya aya ni megutura matangatha wega waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mawira mao macokete thi ona aria honokio wao gwite aria faith yao etari handu irathie ithe witu ni ndoka kumarahura na kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Let there be hope because this is not our last destination. There is a bigger and a better place to be in the future. Thank you for the message today and thank you for the message tomorrow. Ndahoera family ya mutumia wa koro mahe kumiriria riu mena igutha riu maguthitwo Ngai reke mone there is future and there is another life to continue living. Ngai etekera kumomiriria na wikara ithenya riu mena kieha na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithuothe tuge amen amen amen. God bless you all of you. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Semeni ameni dakika ya mwisho. Amina amina. Ninawapatia nafasi museme amina tunapoondoka. Kesho kumbukeni kuja mkiwa wengi. Leo I don't think we shared or it's a Wednesday. Wednesday nitokoragwo na andu anini online. Joel wa Global Events ni ndakuona wacoka ni ndamuona inyuothe uguo mwacoka Anwar Lorenz ndora ni wacoka mutungatiri Sofino wacoka tukirikia rucio mwitikire go share. Today is a Wednesday. There were a few people online but anyway the word is still there. Moka ni mekuigwa kiugo kia Ngai but we have to remind God, we have to remind him. God bless you. Jataire muge ameni tuthie amurikane uguo twauga. Pray for my wife and her family, pray for us. Your support is very welcome. Any support uria Ngai aguguteithia to support na Ngai ni agukurathima. Ninawaongojea tuondoke. Asanteni sana. Tupatane kesho Thursday saa 9 kamili. Aria ngemeguku na ni around here tucemanie kanitha-ini kuria 5 kuria priesthood na 11 tuthina na mbere na topic ira turahunjia ku. May God bless you. I love you all. Let's meet tomorrow. Bye bye. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. I love you. Bye bye.